Karibu sana mwiroreri, na tuthiete na mbere na kuhura kambi guku uguo ni bypass ya Ruiru, tugithie na mbere na kuoya mawoni ma akenya muno muno umuthi ari muthenya uria munini wa President Kindiki Kithure akorirwo akihitithirio kuria uguo nyumba-ini ya KICC. Na ndacemania na muthuri haha uguo, ngwenda akorwo agituhe mawoni make megie maundu maria marathie na mbere guku uguo bururi-ini wa Kenya. Kuhana atia? Ngwenda wambe ugeithie mwiroreri, umwire witagwo atia. Mwiroreri, ndakugeithia, etagwo Simon, mũikari wa haha bypass. Ũguo ma ũguo mahagũra mahũrire mũthuri ũcio gwĩtwo Gachagua rĩ, nĩmatũhĩtĩirie mũno tondũ nĩmahutirie kĩrĩma na nĩtũroka. Murathiĩ kũ? Tũkũmũkora. Ehe. Alright. Harĩ andũ twarania na twaranĩria nao harĩa ũguo matwĩra atĩrĩrĩ, Kindiki nĩ ekire atĩ nĩ ehĩtithirio na nĩ wa kuma Mount Kenya, nĩ wa gĩcigo kĩngĩ kĩa Mount Kenya. Ũguo nĩ kuga President William Ruto ndanauma mũno kĩrĩma-inĩ. Nĩ wetĩkania na ũhoro ũcio? Nĩ arahĩtirie mũno tondũ ndarabataire gwĩka ũguo, tondũ mũndũ ndapitirĩaga. Okay. We We mwenye ũcio Ruto rĩ, arenda aikarire mĩaka 10, mwaka Uhuru amwĩkire ũguo, nĩ arahĩtirie mũno. Koguo na njĩra nguhĩ ũrauga nĩ aramũcalitire. Nĩ aramũcalitire mũno. Nĩ aramũcalitire. Alright. Harĩ na andũ maigana ũna tũrona maki maki makĩkĩra mũkonde kana makĩhũra mũkonde kũ-impeachwo kwa Gachagua, mũndũ ta Kururia wa Gatundu, mũndũ ũĩkaine ta Kimani wa Ichung'wa. Ũguo nĩ kuonania siasa cia Mount Kenya cihana atĩa gwa kahinda gaka? Acio a Kimani wa Ichung'wa na acio a Kururia rĩ, acio tigana nao, onao nĩ tũramagĩra. Okay. Sawa sawa. Ũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuongerera wĩgiĩ? Aca, ĩno no njĩrie andũ aya nĩndamageithia mũno acio maranjĩrorera. Alright. Unataka kuongea? Tumemalizana. Ũkwaria, okay, twĩre rĩtwa rĩaku. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Rose Njage. Niĩ gĩakwa ngũkena mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio ndĩrenda kwanja. Ndamera mũndũ ũcio nĩ aratũhĩtĩirie mũno. Gachagua. Ĩĩ, gĩakwa. Ũrenda Na athiĩ akenete na arĩithie mbũri ciake, na gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nake. Ĩ mũndũ Na ũcio waingĩrua hau, kĩakwa ndĩrauga tosha. Ĩhĩ, tamba ũtere, ũrendaga we athiĩ? Mũno biũ, kwanja niĩ nathĩnĩtie mũno. Nĩkĩ eka? Oh, agatũma ngainga wĩra wakwa. Ahingire wĩra ũrĩkũ? Wine and spirit. Gachagua. Ĩĩ, akiugaga ĩ njohi njũru anga ndũ na nĩ cia Kenya mbura ĩrĩ ndĩrendi Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Oh, harĩ hĩndĩ arahũranaga na njohi cia ibango. Ĩĩ. Nĩ wahingĩire wĩra waku? Hau niĩ kwanja ngĩmũmena. Ũguo we wamũmenire nĩ ũndũ wa kũhinga wĩra. Ũguo tu. Ndwamũmenire nĩ gũkorwo arĩ deputy president. Aca. Ĩĩ. Okay. Kindiki we nĩ agũkenia hihi kana we? Niĩ gĩakwa nĩ sawa. Okay. Sawa sawa. Alright. Thiĩi na mbere na kwĩrorera gũkũ ũguo. Mũndũ ũngĩ ũrenda kwaria? Ndũgĩkĩoyane Ndahũngwo mawoni. mahũri. Ĩri ma bũrũri, of course. Oh, kulikuwa na kachumbari. Eh, Akaria Gĩa na kachumbari. rĩtwa. Hamwe njĩtagwo Daniel Kamau kana Mwanjirũ, no ti kwega. Akaria kachumbari. Tondũ ndarega haha ũguo nĩ kwaga nginya rĩu wĩra. Ngari cia haha ti wĩra ikaiywo rĩu ũmũthĩ ona gwathiĩ magoti he mũndũ ũrũtoka mwaka ũmũthĩ na metara KICC nĩ waroreire. Ĩĩ, nĩ mehĩtithirie Kindiki. Eh, na cira wĩ igoti-inĩ na nĩkĩ? Ndahũngwo mahũri na ndaiga mũndũ No ũcio ti mwega. igoti nĩ rĩraugire no athiĩ na mbere hĩtithie. Tondũ gĩtĩ gĩtigara gĩ vacant nĩguo gwatuĩkire. No rĩu haha thokora Gen Z ĩno ĩ na athuri aya othe me haha ĩ, kwenda ngari ici cia kwendio nĩ wĩra tũrĩ no gũtirĩ customer nginya ũroka kuma rũcinĩ, tũrokaga thaa 2 kana thaa 1 tũkara mawĩra no na rĩu nĩ ti kwega ona kĩndũ kĩna gatheri ĩ. Baga baga. Economy ti njega. Ti kwega. Ndamũra nĩ tũroka. We are coming for him. Ndĩrĩ harathika wĩra na ngari yakwa ya mburu. We ũkuanaga na transport. Nĩ ask for transport. Nyamba transport. Ũkĩheane namba. Na we ũkire tu ũraria. 723 Ũreke mũthuri ũyũ. 91 51 54. Anĩrĩra wega maigue namba. Aye, wale we. 0723 91 51 54. Eh, ona tũraga nginya marũni no tũrahota kũrĩha nginya marũni ĩgatahwo rĩngĩ ĩkamũthĩ ĩgatahwo, no ti kwenda nĩ tũkĩrie tene no ti kwega. Oi, ndũkahutie ndĩkagwe. Simon. Ĩĩ. Njĩrĩra ũcio he ka microphone kau ndamwĩkĩra. Mawoni maingĩ. Haha nĩ hararia. Aya. Nĩ twarĩkia gũcemania na mũndũ ũngĩ kuma gũkũ ũguo mwena wa bypass, twaranĩrie nake atwĩre hihi woni wake wĩgiĩ kĩrĩma gũkorwo gĩkĩhutio na ona siasa cia Mount Kenya hihi cierekeire kũ. Karibu sana, wambe ũndarĩrie marĩtwa maku. Kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Mũgo Kĩarie, na haha bypass manjĩtaga Mũgo Mũgũrũki, no mawĩra-inĩ bado no ngacokeria Ngai ngatho tondũ no rĩtwa rĩa wĩra. No ndũkĩrĩ mũgũrũki? Ĩĩ, no ndirĩ mũgũrũki, ndĩ sawa. Rĩu niĩ rĩ, ũndũ wa mbere no nyambe njokerie president ngatho tondũ ũndũ wa mbere ndanahutia mũrima, onokorwo nĩ mũhutie hanini, mũrima ti mũhutie ũguo mũno tondũ nĩ waratũnengera kĩndigiki, na ũcio ũrarĩ wendo witũ mũrima ndũkahutio. Wa kerĩ, Kindiki ũyũ aingĩra thirikari-inĩ ĩno, niĩ nĩ ingĩmwenda mũno abuate njĩra ona iria Rigathĩ ararĩ nacio, at least a make sure mwena witũ wa mũrima nĩ ũgũkorwo ũroretwo mũno nĩ thirikari, tondũ nĩ tũracoka tũkona president witũ nĩ arora mwena wa mũrima, agacoka gũthiĩ na gũkũ kabi-inĩ na akariganĩrwo mũrima nĩ ithuĩ twamũteithirie akĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda Kindiki e hau hau aheo gĩtĩ kĩu, nĩ arute wĩra, nĩ arute wĩra mĩaka ĩyo yatigara 3, no a make sure bado mwena witũ wa mũrima nĩ egũũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ egũkorwo akĩrũmbũiya mabataro maitũ ma kũu, tondũ gũkorwo thaa ici wananchi ao nĩ mahinyĩrĩirio, nĩ mahinyĩrĩirio na njĩra nene mũno. Ona ũngĩrora ta rĩu haha bypass haha, ũngĩrora harĩa ũtukũ harĩa ũũ roundabout-inĩ ĩrĩa hahuanĩte tarĩ bedroom. Thirikari ya Uhuru ndũngĩonire mũndũ akomete harĩa, no anga arĩa mokĩte kũhurũka, no rĩu ũtukũ ũrakora zaidi ya andũ 100 makomete harĩa bypass harĩa thĩ. Na andũ aya nĩ arĩa mahihinyĩrĩirio kĩuchumi, ũgakora ũngĩ aumĩte na kũu ũguo, akauma na kũu kũraihu oke gwetha mĩaramano gũkũ, no rĩu agĩkinya gũkũ agĩkora nĩ gĩateire, rĩu agĩkora nginya ndangĩhota gũcoka kwao mũciĩ, makomaga kũrĩa. Niĩ ingĩenda Kindiki arore mũno, tondũ ona njeci nyingĩ nyonaga ĩgĩkoma harĩa nĩ njeci ya mũrima, tondũ ona wathiĩ ũkĩigua ũrĩa mararia nĩ njeci ya gwitũ mũrima. Niĩ ingĩenda Kindiki arore ũhoro ũcio mũno, amenye ũrĩa agũteithia njeci itũ ya mũrima, especially youth. Youth nĩ mahinyĩrĩirio na njĩra nene mũno. Nĩ amenye ũrĩa agũteithĩrĩria youth, at least mone mĩaka mĩeke ĩrĩa mangĩrutĩra wĩra thirikari-inĩ ĩno itũ. Onokorwo nĩ kũhata mĩtaro-inĩ ĩno gũkũ, njeci nĩ ĩcarĩrio ma position thirikari-inĩ kũrĩa at least marĩonaga ũbaco wao wa o mũthenya. Wow, asante sana. Koguo rĩu we kũringana nawe nĩ ũrona kĩrĩma gĩtinahutio ũguo mũno tondũ deputy president arakiumire o mwena wa kĩrĩma? Ĩĩ, nĩ kĩhutie, tũtingiuga gĩtihutĩtio mũno, no nĩ kĩhutie tondũ Rigathĩ rĩrĩa acagũrirwo nĩ gũtuĩka deputy president nĩ ateithĩrĩirie mũno president kuona kura cia mũrima. So niĩ nĩ nguga kĩrĩma nĩ kĩhutie, onokorwo nĩ gĩacoka o kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma kĩo nĩ kĩhutie no ti ũguo mũno. Na niĩ nĩ hau ũguo Rigathĩ aragĩkinyĩtie wĩra wake, nake ũyũ Kindiki wakĩingĩra hau, tondũ no mwena witũ wa mũrima, nĩ agerie ũrĩa gũteithĩrĩria kĩrĩma, kĩrĩma gĩteithĩke, na ma youth mũno mũno, ma youth macarĩrio ũrĩa makuona mĩeke ya kũruta wĩra thirikari-inĩ, tondũ thaa ici youth nĩ mahatĩrĩirio nĩ uchumi ũrĩa wĩho thaa ici. Wow. Rĩu mũndũ ũĩkaine ta Rigathi wa Gachagua nĩ arĩkĩtie rĩu gũgĩkorwo agĩkĩinũka kana agĩkiuma wabici-inĩ ya deputy president. Hihi nĩ ciugo irĩkũ igĩrĩ ũngĩenda kũmũhengerera, kũmũmĩrĩria nacio kana kũmũtũmĩra hamwe na bamĩrĩ yake? Niĩ ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũrutaga handũ nĩguo akũhingũrĩre mĩrango ĩngĩ. Niĩ ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre no tũmwendete na akinyĩre o hau akinyĩte ũtongoria-inĩ wake, nĩ tũramwendire onokorwo president nĩ arakĩonire ndararuta wĩra mwega. 2027 ĩrĩ oho. Nĩ tũkamweterera tuone ta rĩngĩ Ngai nĩ akagĩhingũra mĩrango ona no aikarĩre hau 2027. Kĩrĩma twĩ imara na twĩ nake, twĩ support hamwe, na nĩ njũĩ former president onake Uhuru wa Kenyatta arĩ o hamwe, bumper to bumper. Next time reke tũgerie nake Rigathĩ, tuone harĩa agatwarĩra bũrũri ũyũ witũ. Wow, asante sana, nĩ ndacokia ngatho mũno.